kĩama gĩa Labour kuonania ũrĩa kĩhotete kĩa Labour Party expected to win tondu ona kura iria itarĩtwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa kũrĩa na gĩthurano kĩrĩa gĩtagwo exit poll nĩ ta snap election gĩetirio nĩ Sunak ũrĩa Rishi Sunak ũrĩa prime minister agĩtia gĩthurano no na kĩonetio rũkũngũ na kĩama gĩa Conservative kĩama gĩa Labour nĩ gĩgũcokerera ũtongoria-inĩ thutha wa gũkorwo gĩikarĩte nja thutha wa mĩaka 14 na rĩu ũguo nĩ kuonania kwĩna ũhoro wa mogarũrũku marathi makĩonekaga gũkũ bũrũri-inĩ na mabũrũri marĩa mangĩ ũhoro wa ũgarũrũku na andũ kũgeria gũcaria kĩrĩa marenda na andũ kuonania kĩrĩa marenda nĩ kĩroneka koguo mũndũ gwĩtwo Starmer rĩu no gũkorwo prime minister mwerũ wa bũrũri wa Britain icio tũgũtũkũmenyete thĩinĩ wa mohoro maitũ mokĩte no thaa ici reke twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ warakara wĩkaga atĩa hĩndĩ ĩrĩa tarĩu ũguo tũgĩthoma ngathĩti ũmũthĩ nderorera ndona nginya message ĩrĩa ndĩratũmĩrwo nĩ andũ nĩ arakaru amwe nĩ mahiũkĩrwo no twage kũninwo hihi rĩngĩ nĩ mathĩna marĩa mekuo ma bũrũri tũninwo hihi nĩ maũndũ marĩa tũragerera na kũu thĩinĩ twagĩrĩire kwĩitũrũrĩra ũũ tũrĩ ta Kenya bũrũri witũ tarĩu mũtumia ũrĩa ũratigirwo atarĩ na mwana ũrĩa ũratigirwo biacara yake harĩte ũrĩa ũratigirwo ũrĩa rerora TV atũrora ũguo akarigwo nĩkĩ mũrauga akarakara nginya akaringithania TV rĩ tũgwĩka atĩ na tũkorana nako maũndũ mau tũngĩhota atĩa kũmahonia makĩria indo icio ciumanĩte na marakara nĩmo tũrarĩrĩria mũthenya ũmũthĩ tũna mũtaarani ũgwĩtwo Pastor Jane koguo ngĩkorwo na kĩũria kana woni ona ũnjĩre ona ngonire ũguo we ngoro yaku ikinyĩte handũ kaigua ũrĩtwo nĩ hinyarĩ nyarĩke tũgerie gũcaria kĩhonia tondũ na no tũgĩkorwo bũrũri ũkĩagĩra no nĩ thĩna gũkũ thĩinĩ nĩ kũhĩahĩa tũrahĩahĩa tũgĩkuaga nĩ mathĩna na mĩrigo ĩrĩa tũkuĩte ngoro na kĩũria tũguo ndakwĩra namba SMS 2248 Pastor Jane good morning. Good morning Githinji nĩ kwega mũno karibu sana asante sana twerirwo tugage nĩ kwega ona kũrĩ okũru no nawe wĩ mũtaarani na ũrĩa ũrarora nĩ wĩ ti kwega ti kwega na no tugaga tondũ tũrĩetĩkia tũtũraga twĩtĩkĩtie Ngai na Ngai nĩyo tũtũragia na agagĩtũhe hope tũtũraga nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo hope no as a nation ti kwega tondũ no wega gũkĩ accept na kwaria ũrĩa kũrĩ no tutanambia direct nĩ ndenda gũtũma rambirambi kũrĩ aikaria Juja twarucire one of a very serious community mobilizer ũrarĩ ward administrator wĩtagwo Josiah Katili Katili nĩ ndĩmũĩ oh you know him aratake rĩ nĩ aratakwa koguo nĩ tũracakaya gĩkuũ kĩa Josiah na family ĩkĩreceive rambirambi citũ na nĩ tũracemania kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Senate Hotel ũmũthĩ hwaĩ-inĩ yes na nĩ ngũka karibu sana Githinji it's very unfortunate tũingĩre ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tondũ mũndũ aracũthĩrĩrio akarigwo ka tũrĩ o Kenya nĩ hĩndĩ ũkĩraga ndonaga wĩkaga maitho ũguo karigwo kana tũrĩ o kuo no ndenda kuga atĩrĩrĩ tugaga maitĩka maĩ mangĩitĩka ndũngĩhota kũmacokia rĩu ĩyo nĩyo situation ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ hena damage ĩrekĩkire na thaa ici Akenya arĩa maratwĩrorera ũndũ wa mbere nĩ ndenda gũtũma rambirambi kũrĩ aciari othe arĩa mararucire ciana hĩndĩ ĩno kũrarĩ na mĩgomo ĩno ĩrathiĩ na mbere ya andũ aya itũ anini maretwo Gen Z na Gen Z nĩ andũ a bata mũno Githinji tondũ nation ĩgĩkũra no nginya ĩkorwo na andũ anini na actually kũndũ gũtarĩ na andũ anini kuonekaga ta kũrĩ doomed gũtirathiĩ na mbere na nĩ ũkĩoĩ generation nayo ĩtwarithagio mbere nĩ ũndũ wa andũ anini rĩu ndenda kuga mũciari wothe ũrucĩte mwana wake nĩ ndũgamĩte haha ta mũtumia wĩ ciana wĩtagwo mami ta mũtaarani ta mũhunjia nĩ ndĩrenda gũtũma rambirambi ciakwa na ndĩrenda kuga mũciari ũcio ũratwĩrorera ngwĩciria Githinji when you lose somebody thaa ici Kenyans tũkĩaria in counseling loss Githinji to ya gĩkuũ loss ona kũruci wĩra nĩ loss kũruci biacara nĩ loss kũruci muoyo nĩ loss ndenda kuga in counseling icio ciothe tũciĩtaga nĩ loss kana nĩ wehererwo nĩ kĩndũ no rĩu unfortunately loss ici ciothe harĩ gĩkoragwo ĩrĩ serious tondũ biacara no ũkĩmĩcokie wa mĩruci after some time wĩra no ũkĩone wĩra ũngĩ no muoyo ndũngĩhota gũcokia rĩu Kenyans nĩ andũ mena kĩndũ gĩtagwo bitterness kana ruo rumĩte ngoro-inĩ
Kenyans mahana tarĩ andũ nĩ ta kanyũngũ gakunĩke ndiũ kana nĩ ũrĩ nyina ciko nĩ arugaga na nyamũ ĩtagwo pressure cooker ndĩmĩonaga kũu ũguo ũngĩhĩtania hanini nĩwe gũcine tondũ ĩkoragwo ĩiyũrĩrie mĩrukĩ ĩiyũrĩte na rĩu hau nĩho Kenyans aingĩ makinyĩte na maũndũ maya mathiĩte o makĩpairaga pole pole kana makĩongerereka ũkanyitwo nĩ kaũndũ ũgagakira kangĩ gagoka ũgakirĩrĩria nĩkĩo ũronire kũraripũkire o rĩmwe tondũ he maũndũ andũ makoretwo makĩgerera that is physically emotionally materially and financially maũndũ mau mothe matukanio maikio kanyũngũ-inĩ karĩa gĩthĩnji rĩu kaũndũ gaka garokire kararĩ just a trigger kana catalyst nĩ twathomaga chemistry he nyamũ ciekĩragwo thĩinĩ wa chemicals nĩgetha tuone reaction kana hasten the reaction catalyst nĩ gũteng'eria rĩu hau nĩho ngwĩciria Kenyans marakinyĩte no rĩu thaa ici ndĩrenda to address andũ arĩa makoretwo mathiĩte through the loss tondũ kũruci mwana gĩthĩnji ti ũndũ mũhũthũ na rĩu tũraria ũhoro wa loss nginya ũmenye harĩ ta rĩu mũndũ ũyũ gwĩtwo mũthigari rĩ wĩra nerwo thiĩ no ta rĩu gĩthĩnji wĩragwo ũke haha wĩra nĩ ũrĩa ũkwandĩkĩte na werwo ũke wĩra no nginya ũke wĩra koguo rĩ nake no mwana wa mũndũ koguo tũraria ũhoro wa loss iria ciothe andũ makuĩte koguo aciari ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ imefanyika na rĩu moving forward ũndũ ũrĩa tũbataire gwĩka mũciari wothe ũrucĩte mwana ũndũ wa mbere twauga nĩ ona njuge no nginya ningĩ to apologize kana kuga we are sorry for what has happened in this nation koguo ũndũ wa mbere mũciari ũrĩa wothe ũrucĩte mwana nĩ ingiuga thaa ici me kĩndũ gĩtagwo in counseling gĩthĩnji nĩ tugaga he kĩndũ gĩtagwo denial tũngĩcũthĩrĩria thaa ici mũndũ wothe ũrucĩte anything including life property kwĩ kĩndũ stage wĩtagwo denial yani ũreyũria kana nĩguo kũrathire na mbere kana mwana wakwa nĩ mũkuũ kana ti mũkuũ rĩu meciria maku me hau no rĩu nĩ wega tondũ rĩu twathiĩ harĩa twathika mwana kana twathika ũrĩa togũkĩrĩ angĩ marakuire mũthuri wa mũndũ kana ũcio muoyo ũcio tũrarucire rĩ rĩu harĩa wauma denial-inĩ rĩ nĩ wathiĩ wakĩmũthika process iyo ĩngĩ ngwĩciria rĩu ha nĩho ndĩrenda twarĩrĩrie angĩkorwo nĩ ũragereire that process ndĩrenda kwĩra mũkenya ũrĩa wothe ũgereire ruo rũu tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo co-accept na wona wa accept kana gwĩtĩkĩra nĩguo kũrathire hau nĩho tũkwambĩrĩria healing tondũ rĩu gĩthĩnji hĩndĩ ciothe ũngĩkagĩa na any loss wage kũndiru nayo ĩkũrehagĩra maũndũ mangĩ inside tondũ rĩu loss ĩno rĩ ĩrehaga kĩndũ gĩtagwo bitterness a lot of anger na stress ũkona rĩu nĩ yatuĩka nginya magnified ĩgatuĩka kĩndũ gĩtagwo depression Reke ngũrie kĩũria andũ nĩ arakaru biũ ona ngĩrora message nĩ irakwĩra na ũrĩa andũ marareact ũrĩa gũkĩhana bũrũri-inĩ mũndũ arerorera TV amwe makahoria kwanja makora nũ mwarehe kana macoka makaigua mona president kana mũndũ ũngĩ akĩaria mũndũ nginya akaringithania indo thĩ kĩũndũ kĩu gĩa kũrakara biũ nĩ kuonania acceptance nĩ twarũga kanyamũ karaka acceptance yes acceptance ĩrĩa rĩ ĩno o rĩu haha ũrona andũ makĩbehave ũguo marakarĩte rĩ njugire nĩ denial wĩna ruo no ndũrenda gwĩtĩkia rwĩho nĩwanyita ruo rũu ndũrenda rũtareke njũrie ruo rwakwa nĩ rũrĩa kĩreta rũita rũingĩ rũrĩa mũndũ ũrĩa ũranjĩrĩra rĩa TV nĩ hahu ndĩmũrakarĩre biũ ndĩmũrakarĩre rĩ ruo nĩ rũrĩa ndĩna ruo na thĩinĩ nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa kana nĩ ruo rũngĩ rwĩna na kũ thĩinĩ nĩ mũndũ ũcio wĩ hau kana niĩ ndĩna ruo nĩ maũndũ matũmĩte nĩwe wĩna ruo maũndũ maya ũrona rĩu makiumĩra rĩ nĩ ruo rwĩna andũ ngoro ti ũrĩa areka ũrĩa ti ũrĩa ũreka ruo rũrũ rĩ rũkocetwo nĩ maũndũ maingĩ mũno ta rĩu ũngĩrora andũ niĩ personally ndĩraria na this Gen Z ona gwaku nĩ ũrĩ Gen Z by the way actually gwakwa 100% ndĩna Gen Z na by the grace of God even some matirĩ gũkũ na ndĩronaga nĩ tũraria nao no kaigua nĩ marauga things are not right
riu ndauga ngieria na Gen Z tondu wakigwa nie ndi nacio 100% gwakwa nyumba ri ni ndiramera ni turama feel tondu hindi ciothe during githijira ndanoka haha njugaga atiriri generation ni no ko no uririkane ngikwira ri tiria ya kwirwo uria twiragwo ndaugire ni generation ya negotiation. You put things on the table. Aya matiragwo rucio no anyito ndirauga generation ni itu ithwe ngwiraga twaroragwo na ritho guo ukamenya uria weru uyu ni ukumwira na agakuria why including nginya kuria turaruta wira ngwiciria ni umonete we ni ukwirwo ni munene waku githinji ndauga no Gen Z orio ni agukuria ndineka ni undu wona nona kana ndigwika ni ukwira ndigwika tondu o marenda maundu maputwo on the table nigetha ma negotiate riu ri na andu aya the other thing tubataire to accept ni atiriri andu aya they have gone to school ni marite buku ni athomu guthoma ni athomu no nyito ndirauga they have eaten books andu aya ni athomu na andu aya mathoma ri kundiru na mundu muthomu na uria marauga ni makoretwo mari idle matiraruta mawira riu githinji ni ura imagine mundu uthiete university akagia first class ona mundu ucio ndungimuyino haya mundu ucio koguo arabindiriri akorwo handu meciria make mari very busy akiruta wira riu tukoretwo na congestion tugacongest andu mathomete and then most of them me idle ndera gwati ona ngui ire wendete muno yaku ungimitindikiriria gakona-ini ona miheaga irio ni gukuruma koguo andu aituri ona twicaragia thayo ri how do we go for peace tondu turabatara thayo wa bururi na turabatara ita Mũtaarani ri ungiraciari na andu aria me thirikari-ini meke atia nigetha tugie na thayo tondu thayo noguo ningi turabatara ithuothe thayo tariu twagite thayo ukoragwo ki affect mundu wothe githinji tondu gutari thayo ona we ndungihota guka wira governance area ikuo onayo ndugeciria ati mena thayo tondu thayo ni cut across riu ndenda kuga atiriri this is ni ihinda riria tubataire guikara thi twaranirie Gen Z ndaigua mararia na nyamu itagwo space ona ndiwe ni ndu iyo ikora kwa X niwe ugakorwo na baratha nitawe ugakorwo na baratha ukamahingũria marute mawoni mao ukaikara ukimaheaga gaka ni kahinda ga Pastor Jane kwaria ni kahinda ga Pastor Red kwaria na reke ngwire kuu ri aikoi wa ngoro huthu na we wa thirikari ndugatinde ukiingira ni no ngwire otene aikoi wa ngoro ni amenya wa ngoro huthu na kindu kingi mareka na no wega nigetha utuma understand mena information yaku yothe koguo ntuge woka agoi president ri moye mutumia waku moye ciana ciaku moye githomo giaku moye utonga waku moye kila kindu koguo menyeroroka kumera ni moye na megukuria ciuria according to what they know na niho hararituhira atati mageretie kuingira kwa maka mundu ari matari mwire niguo ndirakwira atiriri twandiru na andu athomu no anyita riu ri hindi itu maybe generation yu irari hau thutha ri ni ungiranjirire thiko ici o even ona kuria tuhunjagia githinji uthia wauga the Bible says ukiuga guo ukikuoti the verse the Bible verse andu ni maingirire haria ni merorera no teneri ndirenda kuga atiri no nginya tuthie na wakati tuthie na uria maundu mahana na andu aya ri ndireciria hari undu mara communicate na hari undu maratuthomithirie munene muno tondu githinji ungirora tariu ngukwiraga ni ndirari na Gen Z nie tondu nie ngire mundu wa kurehe harmony ona itura ya ndiragiikara na twaria no maranjira atiriri tariu haria gakurufu karanjirire watu akona miaka 60 kwenda juu miaka 60 guthi iguru ri niki mareka thirikari-ini riu ngakimera atiriri no twendire kumenya ithuothe tondu na ni njui retirement age ikoragwo iri miaka 60
na andũ aya nĩmekĩte research maratũrĩgia no mahote gũbanga ũrĩa tũngĩrĩha thirĩ ũcio thirikari ĩratinde ĩkĩrĩha maranjĩrire atĩ tũrĩhage marĩ ti ithuĩ kwaca twĩnja maratwĩrire tumeshindwa rĩu marauga no marĩhage 10 maheo pay bill nĩ marĩrĩhaga rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ũngĩrora andũ aya rĩ nĩ andũ athomu na nĩ andũ maramenya ũrĩa marauga mena information na mũndũ wĩna information na mũndũ thomete ndũngĩmũigino ndĩrenda kuga thirikari rĩ na Gen Z methe all the ways mone ũrĩa mangĩaranĩria no thaa ici gĩthĩnji hĩndĩ ciothe wĩ mũrakaru hau niho ndĩrenda kwaria onako I hope the president nĩ athikagĩrĩria inoro tondũ nĩ njũĩ nĩ akĩiguaga na deputy president hĩndĩ ciothe wĩ mũrakaru ndũkanende kwaria mũno. When you are angry, don't speak. Ona tugaga in family setup. Mwĩko nĩ mwahĩtania na mũtumia waku gĩthĩnji. Wone nĩ mwambĩrĩria gũcokanĩria maneno. Twĩraga mũndũ oya tũmaĩ abokunde. Kana we gĩthĩnji wambe ume na hau nja wĩthiĩ wĩrorere tũkũkũ. Nwanyita tension ĩthiĩ thĩ. Kĩndũ gĩtagwo sometimes gũkira nĩ gũteithagia mũno. Tondũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũraranĩria ũyũ nĩ mũrakaru tondũ thaa ici Kenya andũ othe nĩ arakaru including ona mũnene wa bũrũri onake no mũrakaru thirikari andũ othe thaa ici pressure cirĩ igũrũ rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩ I wish twambe to put the pressure down andũ othe ma put all the pressure down kuma hau andũ maiga pressure thĩrĩ na nĩ gũkorwo ĩrĩ raithi mũno kwaranĩria. Number 2 rĩu ndĩra address the leadership of this nation. He kĩndũ gĩtagwo soul searching. Na heha ũndũ ndĩrenda kuga kũndũ twathiĩte gĩthĩnji twaragĩrio nĩ a certain leader somewhere. Na makiuga he handũ hakinyaga niĩ ndĩ Pastor Jane harĩ ũndũ wathiĩ na mbere maybe kanitha-inĩ kũrĩa hunjagia kana kũrĩa ndutaga business. Maũndũ nĩ mahĩtana mũno. He kĩndũ gĩtagwo soul searching geeta kamũcemanio mi ndio kana nyito ndeu gĩthĩnji niĩ mwenyewe onawe family yaku gĩthĩnji he handũ ĩngĩkinya aciari aku moke makwĩre ĩko brother ciaku nĩ ikwendete mũno ĩko I mean arĩa mũrutaga wĩra nao makwĩre nginya your bosses makwĩre ĩko no he handũ tondũ we na nyina ciku nĩ inyuĩ mũĩ nĩkĩĩ kĩramũrĩa ndio kana nĩ ndĩrakomire fiu koguo tondũ nĩ mũramenya kĩrĩa kĩramũrĩa rĩ ĩka kĩndũ gĩtagwo soul searching we wĩ gĩthĩnji without other external forces tondũ hĩndĩ ciothe kwĩna maũndũ maritũ rĩ even in family tondũ tugaga kĩrĩa kĩambagĩrĩria from the family institutions cianjagĩrĩria kuma family the family institution hĩndĩ ciothe family institution tũngĩaga gwĩka kĩndũ gĩtagwo soul searching no nginya family ĩyo collapse. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ anene a bũrũri ũyũ kana mũnene wa bũrũri ũyũ na mũnini wake nĩ wega magakinya no wega tondũ nĩngĩ nĩ makorwo na their advisors but no wega rĩmwe gwĩkaga kĩndũ gĩtagwo soul searching individually ũgathiĩ ũgaikara thĩ with na Ngai waku na gwĩciria nĩgetha ona rĩu andũ aya itũ Gen Z nũrania gĩthĩnji wecũrania nyina cikwecũranie tuoka haha metha-inĩ nĩ tũkũgĩa na solution. Tareke ngũrie tatuhe maũndũ matatũ ma kũndi njĩra na Gen Z gwaku nyũmba he mũciari ũrarigwo nginya ũrĩa kũhandũ mwana wake tondũ amwe maraiga atĩrĩrĩ ni mwana wako nĩ wanjitirie tigiti akĩnjĩra niĩ ndikwenda gũgatigwo ta ũrĩa ngeragwo ndĩgakũnia atĩ ndiasapotire hĩndĩ ĩrĩa anake arika rĩakwa na rĩtũ rĩakwa mathiaga bara ndiathire nĩkĩo ndĩrenda gũhe tigiti mami na mwana ũcio agacoka akarega gũcoka mũciari ũcio agatigwo ena ihoru no nĩwe wamwendire gũthiĩ mũciari ũcio tũngĩota kwamba gũteithia mũciari ũcio kwamba gũcokia thayũ atige kuona tarĩ wakwa cĩrĩ gũkĩa mũndũ tarĩ we wekire facilitation correct nĩ rĩu arĩtũragaugaga narĩ korwo ndiamũheire nyambĩrĩirie kuga atĩrĩrĩ maĩ maitĩka rĩ matirĩ muoyi ndũngĩmoya rĩngĩ mũciari ũyũ nĩ atige gũtuĩka kũgĩa na guilt tondũ ishafanyika already ime happen koguo rĩ wega no ndauga no ku accept it has happened
na undu umwe ndirakeigua makiuga muno ni kuga ati andu acio maragithiaga aya turarucire ri mararucirwo in the line of duty ya kukideliver what they wanted to deliver, the message they want to deliver. Koguo no ukifiru ati nigetha ukorwo na that acceptance ati it is not all lost, that the prayer we have that uria wothe marakiendaga ri it will come to be, tondu riu ni arathiete in the battlefield na ndanakihota gwika atia gucoka. Koguo muciari tia gutwika so guilty, accept niguo gwathire. Number 2, njiraga mundu atiriri, tariu he muciari uturaga githinji hoyaga Ngai amuhe tukana, to ni njaragia na aciari muno nginya mundu utari mwana, mundu wina lot of money, njugaga ungienda road to recovery, cokeria ambiriria gucokeria Ngai ngatho. Sometimes ndionekaga right now tulio denial nitikaga sometime, no kuma hau ri ambiriria gucokeria Ngai ngatho atiriri, mwanake uyu wakwa ri at least ndetirwo nyina somebody, no anyita nie ndiretagwo nyina. He mundu uhoyaga tu na ariko no uhe kionje ndagika imwe tu ngie kionje gugatuika nindetirwo nyina so and so. Koguo ri wona twambiria consent na maundu in death no wage muno kuona niki kiuwe, no ndirenda kuga atiriri tondu ni agithire ri na ndacoka ri ambiriria ku accept it has happened nigetha twambiririe road to recovery. Mathaa macio makani mathira, mathaa macio ni mathira, na ino ni ndereti tuguthi nayo na mbere na kumiaria nigetha tugerie gucaria atiriri tungihota tia kugena thayo ucio wana thiini. Uhoro wa guthi kwirera TV na ni uregwa TV ni rakurakaria ni wega, uhoro wa guthi ku space na ni kuratuma ringi uigua mathungo maku mongereka, mundu no ambeherere hihi agikorwo ndurata kumanage marakara maku. For now kule mundu uhotaga kudiru na pain yake hau andu ni different. He ukudiru yani tondu riu no kuvet pain no riu andu ni kuruta mararuta the pain hari angiriu maramiruta uguo guthie streets nduona aria marathiaga street hari angi still maikarite ni spectator o marona gwithio street magakena hari angi ingira atiriri korwo no uhote kweherera ri ni ukwambiriria road to recovery. Koguo mundu adiraga actually loss, mundu adiraga na loss in your own ways individually. Mathaa macio ni mathira, ta he namba yaku ya thimu tondu mathaa makwa ni mathira na ndigeta gukiria hau wikona gukinya na ndagika 56 ni uguo ri mathaa ni makimuri. Yes, na kama uni agukite na no gukugeithia ni ndu wa mathaa. Ndirenda kuga ngirikia githinji atiriri tugikirikia reke tuthii na mbere na kuhoya Ngai nigetha tugie na thayo bururi uyu na andu aria makwiriirwo mathie na mbere kugia na hinya na we are together, no turathie na mbere tukimaragiria tukimahoyagira tondu Ngai ena hinya. Sande to turagicemania kuria kuria Bethel Bethel Gospel Assembly ni twenda kurikia kanitha na ningi mweteire muno na Kamau kuria Bethel Gospel Assembly turenda kurikiriria kanitha twina giving on Sunday. Namba ya thimu, namba yakwa ya thimu ngienda kunginyira ni 0723 740 119 0723 740 119. Thank you Kamau. Turekirie hau bũrũri ni murakaru, andu ni arakaru, no marakara mangĩ ya guthira tugithii na mbere kuongerera marakara njira ni ta pressure cooker no makuripukire no age kuninwo ni maundu maria mekuo ma bũrũri uninwo ni kiria githiini waku niguo tutigai kurakara niguo kaba mwena wa Jesu kana tiguo pastor wa reke tutiga kurakara reke tudiru na marakara maundu ni maguka wega niguo keturekirie hau ni ngukwendera weekend njega mwiroreri haria hothe uri Ngai angitukinyaniria tukona naye muthenya wa Jumatatu ndia tabarĩra ino rucini. Blessed weekend ahead. Ule rugaga uhoro ni ule rugamite. Asante sana. Asante.